Family ya Jackson uria wakomire thibitari-ini imwe kaunti-ini ya Kiambu thutha wa gukuruhana mutino-ini wa nduthi maragirika na uria megucokaniriria mbeca cia kuriha biru ya thibitari ya muigana wa ciringi mirioni 1.6 kuria twerirwo tugate kandi na twagata kandi kinyanagia na hau uguo auma ICU atwarwo ndirerirwo ni arahirwo rutha na heo rutha turetio mirioni 1.6 iria turetha nginyanagia na hau tweta andu a gicagi matuteithiririe ni undu wa murigo ucio andu a gicagi na ithuothe tuhotete kuona 100,000. Aciari a mwanake uyu matariirio uria mekugunika na mubango wa SHA meyandikithia na marihire mutaratara uyu kwa ihinda ria mwaka mugima, no kimako kiao ni ati murwaru aheo rutha rwa kuinuka kandi ino ndinahingia kirigiriro kiao. Tweciragia ni kuringana na uria tweritwo ni guturugamirira aingire ICU na mariki make mothe ni mekuhota kurihika na ni arekererio riu twahuriro bia twerwo ni acokio ICU riu ri ngakimaka riu ngarigwo atiri ngwika atia thirikari no ituteithie na ri igiturihire akiume. Andu a nyumba na itura ria Rwamburi makoretwo magitariria kigiriko kiao rungu rwa mutaratara uyu makienda thirikari kuthurima niguo uhingie kiraniro kiria thirikari yerire a Kenya magicenjia kuma kuri mubango wa NHIF. Hoya thirikari itucenjerie maundu ma SHA ithie tucoke kwa NHIF kana githondeke wega SHA ino tondu tutina muhoko na SHA eno tondu twina thina muingi biu. Gukinyiria riu family ino iri o kigiriko-ini gia gwetha uria megwika niguo kuriha marihi maya, no makaritoherwo makiria angikorwo thibitari ino iria iri rungu rwa ngwataniro ya Rufa itikugarurira itua riao. Na tukona riu twi mwisho tondu mbeca iria irendwo guku na itingioneka mirioni 1.6 riu tukona tutina mwihoko mwega na SHA ino ya thirikari tondu tuciaririe andu wendi mwega ri tondu riu thirikari SHA yakirigire ndi gukiriha na ni arimwe ni kuriha riu tugwika atia riu no tugiethire andu no thirikari ri ingiguturihira ri nditikihota. Handu-ini ha Inooro TV kuma Rwamburi Ndeia kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.